Gatagatĩ ga kambuni na honge iria iraheirwo ngerenwa nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria wa thĩinĩ magoti-inĩ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Telem Public Relations nĩyo ĩraiyũkirie ũhotani harĩ kambuni ciothe iria iramũrĩtwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kĩa mwaka ũyũ. M-Visa Lounge by Telem Public Relations. Congratulations. Come on, guys. Allow me to congratulate the PRSK for taking the bold step to position itself as a certifying body for communicators in the country and to formulate a bill that will establish itself as such. Kũngĩ nakuo kĩama kĩa DP nĩ kĩnyũrũrĩtie President Uhuru Kenyatta gĩkĩmũcukĩra kwaga kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Kĩama kĩu gĩkauga thirikari ĩkoretwo o ĩgĩtabania tabarĩra cia kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ handũ-inĩ ha gũtungatĩra Akenya. We want to see it. We want to see people jailed. We want to people sacked. We want to see people losing their appointments because of corruption. Nakuo mwena wa Bomet, Governor Isaac Ruto nĩamenereirie thirikari harĩ ũhũthĩri wa hinya kũrĩ mũingĩ wa Mumias kũrũmĩrĩra kũiywo kwa mĩcinga ceceni-inĩ ya borithi mwena ũcio. Akĩaria arĩ mwena wa Longisa, Ruto augĩte atĩ Akenya othe mabatiĩ gũtĩo na kũheo ihoto ciao. Tuache vijana wajiendeleze. Let us leave akina mama watafute riziki zao. Tuache wazee wafanye kazi yao. Let us respect the citizen if we are a serious government. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ nĩruo NTSA nĩ rũrutĩte mataro kũrĩ matereba rĩrĩa maratwarithia ngari kĩmera gĩkĩ kĩa mbura. Matereba nĩ morĩtio gũtwarithia ngari na ihenya rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio, athii a magũrũ kũhũthĩra ikĩrĩro cia andũ a magũrũ oro hamwe na ndaraca cia magũrũ, matereba gwĩthema gũtwarithia ngari barabara iria ciarahĩte maĩ, na matereba gũtwarithia ngari makĩtie matawa rĩrĩa kũrĩ na kĩbii. Nakuo mwena wa kaunti ya Uasin Gishu athuri a Gĩkũyũ nĩ macemanĩtie makĩharĩria kũhumba mũthuri wao gĩthii ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kũrũnga ciana ciao iria maugĩte ciũrĩire njohi-inĩ. Tũcemanĩtie tũkĩharĩria ũrĩa tũkahumba mũthuri witũ gĩthii, na tũtirĩ na mbara na mũndũ. Ithuĩ wendi witũ nĩ tũnyitane twaragie kiugo kĩmwe na nĩgetha ciana citũ tũicokererie tondũ nĩ ciũrĩte. Oho athuri acio nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ Agĩkũyũ kũhĩmbĩria ũndũire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.